ya wiguano thirikari niyokire hamwe na ikiruta kamiti ya mwanya ngwataniro ya Azimio ikiruta kamiti ya mwanya na makiuga riu nitugwikara thi Raila Odinga ehere mundu gwitwo William Ruto ehere mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ehere andu aya maikare thi no riu gwica ikuhi nituonete munini wa president akihura muno miario no akiuga gutiri kigunie kureha na motinda mukigia maundu ni marikirie tukwanjia hau uhoro ucio ni utwikirite kieha niguo muno yes tondu tureciragia ati hindi iria maundu mau meguthii na mbere na kwario bururi ni uguthii na mbere na kugia thayo no hindi akuratuika ati marathi magacira magacoka magoka magatuhe maundu negative uhoro ucio ni unatwikira kieha muno tondu tingienda ringi kugie na ngui thiini wa bururi witu tondu biashara ni rakoretwo ithukite muno na maundu maingi muno makahingicana koguo kuona ati miario ino ni turoneta tayo kurehe thayo na biashara icoke mbeca icoke nigetha andu makorwo na mbeca muhuko-ini ni turaigua kiha muno mostly andu aria magirwo no gukorwo magituteithia ati nio maroga kwaria miario ya guthukiriria maundu maria marabangwo ni uratwikira kiha muno horo ucio haya tukiuga horo wa gwikirwo kiha kumanagia na undu ucio ri miario no hari kinyete ri riu ni tura expect ati twanjiririe haha mathiko ma mundu gwitwo General Kiboko hari president munini wa president gucunge muhera macemanirie na Raila munini wa president akimwira tigane mirurungano nginyanagia katiba ya mwaka wa 2022 na 10 tutigire nayo nona Gachagua akirugama amwirire ni turagwitigira fear you in fact icio ni cio ciugo iria augire haha he miario wanakorwo mundu wonete ateti na atongoria makirutithania wira na he mundu rauga miario no gutiri kindu ikurehe na mandu angi makauga mena mwihoko ati thutha wa kahinda kaigana na miario no nigucokereria na nikugia kiguni kumanagia na muingi na ikorwo igituteithia undu wa mbere ni wigi thogora kana ngarama nene ya muturire gukorwo ikirorwo maundu ta macio hamwe na maundu mangi matiganite mari Azimio yendekithitie riu ndiria munini wa president arugama na auga ciugo ta icio ri tugucoka turore muonera wakwa riu reke njue muonera wakwa hena andu aria makoretwo makuhiriirie president muno aria makuhiriirie president muno ri mena guoya uhoro wa Ruto na Raila gukorwo makinyitana mena guoya munene muno na mostly acio wagweta Gachagua Kimani wa Icung'wa Ndindi Nyoro ni mena guoya munene muno kuona ati Raila ni mekunyitana na ki tondu matwika irrelevant thiini wa politics na tondu hau niho marakoretwo mehocetie ni maretigira na nikirona mararehe ngui na makaria miario ya kutumania uhoro ucio wage gukinyanira matireiga uguo kana matire behave uguo ni gukorwo ni marona ati uhoro ucio ndungukinyanira mareka uguo ni undu wa guoya wa gwitigira ati wona Raila aoka thiini wa kampu ya Ruto ni megutwika irrelevant na nituonete miario imwe ona ukarora ukona ni agite ugima tondu muthuri mbere guthomera muthuri uria ungi mbere ya andu ni mitugo miuru muno ona thiini wa ruriri rwitu rwa Gikuyu tondu angikorwo ni ngurakariti njagirwo ni gugwita kando hatari andu ngwire uria njagirwo ni gukwira no ciugo imwe ati thomere muthuri ha mbere ya andu ti mitugo miega haya hindi no turi guhoro wa guthomera ri Raila kurerikana ati mundu gwitwo Gachagua ni wikiga is a truthful man na koguo hindi ria ti guthomera ni Raila aramwira ma ati hindi ria mwanyitanire na Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atutirikire kana hau niho point yaku ya gukiuga ati nikio mena kuoya iraingirira hindi ria Raila manyitanire na Uhuru ri ni kwagire thayo na biashara ikirutika na ithuĩ Gikuyu ri ona tukorwo na bata na president muno ta tukorwo twina temperature njega ya kuruta biashara nigetha ithuĩ tuimira kuruta biashara tukona kindu gia gwika atia to ithuĩ tu dependaga na biashara koguo mohemo Gikuyu ri ona wangiathana na biashara na temperature ya biashara ikorwo i njega tutikorwo na thina no hangikinya ati temperature ya biashara ti njega ati wona waimagara
uri inuka utari kindu wona wahingura biashara ni kuharera hara ta mahinda maya uria gurathie na mbere hingo ongoro no ngikenera ona ngikorwo no we president hindi ria Uhuru Kenyatta arari kuo biashara irari njega na ni ona nginya kiuma biashara irari njega muno na ni turonaga kindu twaimagara no tha ici biashara ciothe ni kuhingwo irahingwo uguo ona president ucio ona gwituika president ye hori tutingikenera kana no we hau tutingimukenera hindi ithuĩ tureka atia turaumia good haya na ithuĩ nĩ tũrathiĩ ũguo tũranĩtie ciũria na ũkorwo ũgĩikia kĩũria gĩaku haha nĩ ngũkorwo ngĩthoma tũgĩthiaga na mbere rĩu nĩ tũcoke tũranie atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩtarũ kĩa Mount Kenya tũrũgamĩire ha tondũ wa rĩrĩ ũguo tũraria mũthenya ũmũthĩ president atinda kũrĩa mwena wa Bungoma akĩrugũria tabarĩra itiganĩte gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩ nĩ erĩga kuo kwa kahinda ga thikũ 5 na gũtuĩka gũkĩrĩkanaga gwĩ kaunti cia tirikirwo ta kaunti ya Nyandarua tũranie atĩrĩrĩ tũrũgamĩire ha Kenya nĩ ũthii wa na mbere niĩ no njugire atĩrĩrĩ hatirĩ ũndũ okire gwĩka Central wa mbere akinya Central hena ma MP mendaga kwaria horo wa one man one shilling one vote hem MP mendaga kwaria horo ucio nigetha horo ucio president oka atuike wa ku understanding ithuĩ tũrĩ ingĩ na twagĩrĩirwo nĩ kũheo mbeca nyingĩ nigetha tũhote gũkinyanĩria development cia gũkũ tondũ ithuĩ ona tũrutaga igoti rĩrĩa inene tondũ ithuĩ aingĩ na nĩ ithuĩ tũrutaga biashara tũkarĩha igoti ithuĩ twĩkaga maũndũ marĩa manene tũkarĩha igoti koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheo mbeca nyingĩ nigetha tũhote gwĩka atĩa development ici cikorwo cigĩthiĩ na mbere no andũ acio nĩ magiririo kwaria makĩrwo matikaria ũndũ wa kerĩ no ũrĩa wandakaririe mũno atĩ gũthiũrũrũka kũu mathiũrũrũkire mathire makĩhingũraga kana makĩcommissionaga project iria ciarĩ cia Uhuru na ciarĩ commissioned already koguo hatirĩ kĩndũ matũheire hatirĩ project meranire ĩno nĩ project njerũ twanjĩrĩria mathire kũhingũra project ndĩku na ciahingũrĩtwo nĩ Uhuru na akĩinũka koguo hatirĩ kĩndũ tuonire thĩinĩ wa Central ona kä na ngĩkorwo we nonire kĩndũ kĩgenire no ũnjĩre no niĩ indo iria project iria ciothe ndonire Ruto ahingũra nĩ iria ciarĩ hingũre na igakomishona na ikanjĩrĩria wĩra former president rĩu hau nĩho nĩ tũgũkinya tũranie atĩrĩrĩ nĩ tũthurĩte atongoria arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩtũrũgamĩra harĩa igũrũ no kĩũria nĩ rĩrĩ nĩ mararuta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire rĩu nĩ mwaka ũmwe no wathira tũkuga mwaka ũmwe rĩu nĩ warĩkia kũinĩkĩrĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari yoire matamu ma wathani progress nĩ ĩrĩkũ tuonete na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gitũ Bwana Kariuki no njuge atĩrĩrĩ kahinda kau gothe tũkoretwo tũthurĩte andũ acio makorwo magĩcira ũhoro wa nda ciao gũtirĩ wĩra ona ũmwe mũrute gũtirĩ project ona ĩmwe tungiuga ati hana nĩ harekwo project njerũ koguo maũndũ ma Central Province marũgamĩte atia na wĩra ũrĩa ũrarutwo kana ũrĩa ũroneka ũrarutwo thaa ici nĩ project iria ciatigĩtwo citarĩkĩte cirarĩkĩrĩra na project iria ciarĩ cia kuona phases koguo nĩcio phases 1 phase 2 phase 3 na mostly nĩ cia World Bank tondũ World Bank nĩ manena phases iria magĩrĩirwo nĩ gwĩka project ta gwitũ kwĩna barabara ciagĩrĩirwo nĩ gwakwo estate ĩtagwo Kidivamako koguo mane mathiĩ phase 1 na 2 and 3 koguo kwĩna barabara ĩrakwo hau Kidivamako no yarĩ ti ya thirikari nĩ ya World Bank maraka na yarĩ nĩ phase 2 ĩrakwo macoka mathiĩ phase 3 koguo wona kaũndũ karekwo rĩ ũkamenya ti project ya thirikari ĩno nĩ project ciarĩ ciĩkwo phases na cirathiĩ na mbere na nĩ project nini mũno haya hĩndĩ ĩyo twakinya tũkiuga ũhoro ũrĩa wĩgiĩ project ici rĩ na mũrori ũtũngwendera kiugo ũngĩkorwo na kĩũria nawe no tũtũmĩre nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ harĩ project ici irekwo rĩ ũguo watarĩrĩ irekwo in phases na tũkiuge nyingĩ rĩrĩa ciarugũririo nĩ thirikari hetũku ya president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ kuga ũrenda kuga atĩ mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Kenya kwanza yoire matamu ma wathani gũtirĩ ũndũ mwerũ manjĩrĩirie kĩrĩa mareka rĩ thaa ici rĩ nĩ kumagara nĩ gũthiĩ mabũrũri mothe twanjĩire na president arathiĩ nginya mabũrũri ma Africa ndiũĩ kana mabũrũri ma Africa nĩ manjia donation
ukona nginya ni athi bururi wa Afrika agathi thikũ igĩrĩ agathi thikũ ciganona ndege tũra igũrũ rĩera-inĩ matuĩkire kĩrĩa ndararĩki nĩ kũrũga nĩ ndararĩki ona hena information atĩ kwĩna amwe maigĩte nguo kũrĩa airport moka magacicenjeria hau mutumia akoya kainũka na icio agekĩra njerũ akaica ndege ĩngĩ agacoka wĩra wao rĩu nĩ kũrũra kũhũthĩra mbia ũru iria tũtarĩ na iria gũtarĩ nĩ gũthũkangia marathũkangia nĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka gũtirĩ project ona ĩmwe ĩrekwo hĩndĩ tũgũtohorwo igĩkĩrwo ta Hustler Fund na waki wa nyũmba cia raithi nĩ irathiĩ na mbere na kũrugũrio tũmũthĩ nĩ ugire kũrĩa Bungoma nĩ kũrugũria makĩria ma nyũmba 20,000 iria itanyĩtwo kwandĩka mbeũ njĩthĩ mawĩra nyũmba icio rĩ cirerwo rĩ cirakwo rĩ niĩ ndĩ na doubt nene mũno nyũmba gwakwo na mawĩra mau mekũheanwo tondũ twĩna nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndirakĩrwo nyũmba ndĩna mĩaka 45 thaa ici na ndĩrenda gwakĩrwo nyũmba na ndĩratinio 3% na mũnyandĩki agatinio 3% koguo nĩ 6% nĩtiguo kũrathiĩ ũngĩtara mũcara agĩkorwo ndĩraheo 50,000 cigũtinio mbia cigana ya 3% ya 3% nĩ ciringi ta ngiri cigana ngarĩkia ona tũtue ngiri na kĩndũ ngarĩkia kũrĩha nyũmba ya milioni icio rĩ nĩgetha nyũmba ĩyo nduĩke ndaneo tondũ ndikaneo nyũmba ĩtarĩkĩte gwakwa koguo rĩ ngaritaya na niĩ nĩ mĩaka ĩngĩ nguĩte ta mĩaka ĩngĩ 50 itarĩ ndaheo ndaheo nyũmba nĩ ciana citũ tũrakĩra nyũmba kana nĩ ithuĩ tũrakĩrwo nyũmba atĩ kĩũria kĩa mbere ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ ciana citũ rĩ tũcithomithagia cione mawĩra no ti citwarwo cithiĩ wĩra-inĩ wa mĩako twendaga ciana citũ cithomithie cituĩke mainjinia cituĩke andũ mekũruta mawĩra mega no angĩkorwo ithuĩ tũrareducwo gũtuĩka andũ a mĩako rĩ na nĩgetha atĩ ina wĩ atĩ nĩ wĩra tũretherwo rĩ na ũhoro ũcio rũciinĩ ndĩwĩciririe hĩndĩ ĩrĩa ciana cithire cukuru na mostly Kikuyu cukuru ciothe cia Kikuyu ciana cirokire rũciinĩ ciaingatwo koguo ona ciana citũ itirendwo ithome cikuingatwo nĩ kĩhĩndĩ ĩyo nĩ school fees ciaingatwo mero mainũke mare school fees na ũkona ciana ciũrĩte barabara ikĩinũka koguo ciana citũ rĩ oguo cikwanjĩrĩrio na kũmwo gĩthomo coke icũrũrio mĩjengo-inĩ ciana citũ cituĩke nĩ ciekatĩa ciatuĩka burĩ kĩtũranie rĩu hau ha ciana citũ kũingatwo rĩ nderetia 1 man 1 vote 1 shilling nĩngĩateithirie koni yahĩtũka yes wow ĩngĩateithirie mũno tondũ wa rĩrĩ Kikuyu for example voters ni almost 100,000 niguo me 100,000 rĩ maheagwo biri heagwo wajia arĩa mathuragwo ni 20,000 100,000 na 20,000 population hiyo ndũngĩ compare koguo mwana wa wajia nĩ mbeca iria iheagwo CDF nĩcio iheanagwo Kikuyu koguo andũ aya rĩ marĩ erĩ mwana ũyũ nĩ egũthomithio nginya university nĩ CDF no mwana wa Kikuyu ekũhe maheagwo 3,000 ũrĩa uhetwo ngiri nyingĩ nĩ 5,000 koguo mwana ũcio angĩheo 3,000 rĩ mwaka mũgima rĩ mwana ũcio nĩ kĩathoma nĩ kĩahota gwĩka koguo mũciari ona ndararĩhĩrwo 10% arĩhĩrwo less than 10% koguo ũkona atĩ mwana wa primary thaa ici ndaheagwo mbia cia CDF no mwana wa primary nĩ ararĩha more than 10,000 some of the primary schools ũngĩ nĩ ararĩha 5,000 ũngĩ nĩ ararĩha 3,000 economy ĩrarĩhana rĩ mũciari ũcio ndarona nginya mbeca irĩkũ mbeca icio koguo ona gwĩna ciana cikũndropera primary tutakinyĩte secondary gũtirĩ secondary ĩrĩhaga less than 10,000 ona ici tũreragwo nĩ cia day school
tondu kwina development thirikari ni iraremirwo ni gwaka macukuru ndiraheana mbia koguo muciari no ũraigĩrwo mũrigo ũrĩkũ mũrigo ũcio koguo ona twaheo milioni icio tuheagwo milioni igana rĩmwe rĩa kĩndũ wona ciaka irathi citingĩkinyĩria mwana kũheo mbeca cia school fees. Haya, na hĩndĩ tũkũ twagwĩta rĩu ũndũ ũyũ wothe rĩ ũracoka ũgĩka kĩndũ gĩtagwo trickling down to the cost of living, ngarama ya mũtũrĩre. Nĩ koretwo rĩu na debate ya atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria andũ aingĩ, na rĩu makĩria mathukuru maracokwo aciari rĩu nĩ makinyĩte handũ makonekana matarĩ nginyanagia na wĩki. Hĩndĩ ĩrĩa twagwĩta ngarama ya mũtũrĩre mwaka ũmwe kuma thirikari ya kũrĩkĩoya wathanire, nĩkĩ kĩroka meciria-inĩ maku? Nĩ thĩna mũingĩ thĩna mũnene tondu warora Kenyans harĩa marĩ hena ndũrĩka ĩraigaga atĩ tigai gũtinda mũgĩtwĩra maica ũrĩa me igũrũ tondu nĩ gwakũrire mbembe. Ndathiĩ ndĩ ĩno nĩkuo ndatinda kũndũ kũu gũtirĩ na mbembe ciomire ciothe tondũ riũa nĩ ciacihotire. Koguo kũrĩa kwĩna mbembe rĩ nĩ kũrĩa kwĩna kũhehu wega, no kũrĩa kwĩna riũa rĩ gũtirĩ mbembe cironekire. Koguo andũ a ndĩya rĩ within a very short time tũkwanjia kũmahe irio tondũ gũtirĩ mbembe citinakũra, no mabebe mekuo. Rĩu mabebe mau no matemeire ng'ombe. Riũa rĩrĩa rĩ kũu ndĩya nĩ rĩnene mũno na no amenya gũtirĩ maĩ, mbembe nĩ ciaga, andũ acio mekũrĩa kĩ? Mũndũ ũcio nĩ acoke athiĩ akore mũtu rĩu maraiga atĩ nĩ ũgwĩte ũkiuma igana rĩa ite wanu atĩ nĩ ũgwĩte mũtu igana rĩa ite wanu, wathiĩ mũjengo ũraheo kĩrĩa 300 nĩguo aya 300 ndũkĩmagae. Maguta nĩ double ma kũruga, sukari nĩ double, mũtu nĩ double, kila kitu nĩ double. Ũraingĩra supermarket na ngiri ĩmwe ndũngĩgũra indo ithatũ, indo icio ithatũ ndũngĩgũra, ũragũra indo igĩrĩ mbeca igathira. Koguo mwananchi kana ũcio twĩtaga hasara egũkorwo handũ hairu mũno, na nĩwe twa expectaga ũgũteithĩka nĩ thirikari ĩrĩkũ tondũ nĩguo a promise tu, no mũndũ ũcio nĩ mũhinyĩrĩrie egakona-inĩ handũ horu mũno. Haya, hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũyũ wakoretwo umĩra na njĩra nene rĩ, ngwĩciria nĩguo hakinyirie Raila Odinga agĩtia mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari akiuga rĩu aca ngarama ya mũtũrĩre ona thaa ici ũguo me mĩario-inĩ nĩ maraugire ũndũ wao wa mbere gũkorwo makĩarĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre. Tũhutie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo subsidy. President Uhuru Kenyatta nĩ introducete subsidy na iria ũkĩrĩkanaga nĩ ciateithĩrĩirie na njĩra nene gũtigĩrĩra atĩ ngarama ya maguta nĩ yakorwo ĩkĩgwa, ngarama ya mũtu nĩ yakorwo ĩkĩgwa, no hĩndĩ ya President Ruto okire rĩ akĩamba agĩcieheria. Nĩ tũ expectaga gwa kahinda ka mwaka kana mĩeri 6 ithiĩte mũno rĩ thutha wa kweheria subsidy mbeca icio nĩ ciatwarwo handũ hangĩ tũkĩone maumĩrĩra macio. Tũkũrora haha ĩgiĩ ũhoro wa subsidy tondũ akiugĩte arenda gũ subsidize kĩndũ gĩtagwo production not consumption. Ndeciragia nyamũ ĩno ĩretwo bottom up ĩna kaũndũ ĩroiga, no ndĩronire bottom up rĩ tarĩ ya kũhinyĩrĩria mwananchi tondũ tũkiuga ũhoro hĩndĩ ya mbeca ciraima kũrĩ thirikari cioka iteithĩrĩria mũingĩ rĩ ĩyo nĩyo tũngĩta bottom up tondũ mbia iraima igũrũ cikũrũkĩte kwĩ mwananchi, no rĩu ciraima kwĩ mwananchi irorete kĩ na rũgongo rũo ndio tũngĩmĩta atĩa tondũ iraima kwĩ mwananchi irorete kĩ na rũgongo ithiĩte na kũu kũrĩo maice ndege. Koguo thĩna ona twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe thirikari ĩrateithia mwananchi tondũ maguta hĩndĩ maigire nĩ mekĩra nĩ marateithĩrĩria ĩragũire na kĩ cents tirĩ kĩndũ ĩrekire nanyita. Koguo ona mũtu thaa ici mangiuga nĩ megũteithĩrĩria rĩ ndũngĩgwa kĩndũ tondũ nĩ kũhenia mwananchi, gũtirĩ ũndũ ũngĩmekaga nĩ kũhenia mwananchi. Mbeca icio maigaga Uhuru amiciuzaga rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tuonete within a year atĩ nĩ cieka project ĩhana ona project ĩroneka ĩtwĩrwo barabarana nĩ yakwo maĩ kĩrĩa damu na nĩ enjwo
tuone maundu ma mithembe yo magikika no agikorwo gutiri rurekika ri gukirite uguo ri no ndege irambata igithia igicokaga ri what do you expect haya ne tugucoka turania atiriri ni hakinya handu riu ni hakinya handu torora uhoro wigie mukenya ni ahinyiririo na ni akinya mwisho gucoka guthiate gwiciria ni kwanyu ni kuri kanyau ngui ongioya muti uhure kanyau ukahuriria ruthingo ri ukahuriria ruthingo ri what next no gukwata gatikona otherwise to no mwaka gakiume hau ona ngui no guo yikaga umihunagiriria ruthingo ukamihuriria ikona riu ni ukumiuraga na ni umihurire ruthingo riu the next thing ni guka kuri ori oria murikirana riu no guo mwana inchi ekuhana mwana inchi ni gutufo aratufo hane ruhiu ni twakinyire handu tugika ni thina decision iria twamekire akenya ni megukinya handu ma regret they have already regretted tiende mekwanjia ohoro ucio urituhite muno ona manegenete muno nginya aria maigaga o nio mathura kiama kiu ri gitagwo UDA ri marakarite muno tondu ni ahinyiririku muno mati expectaga oguo merirwo gold na gutiri kindu ta kiu kiho merirwo dhahabu ati marigera bara cia dhahabu no makoraga barabara iria meragwo cia dhahabu makoraga ni kundu maratonyere na ndoro-ini tondu ni maundu meritwo manene ma expectaga maundu manene meciraga megutura mariaga indo iria njega thaici nginya kurarira ni marararira tondu hindi ya werwo ati ni ukuheo runi utarariha interest ri ithe ndurakimenya waneo milioni imwe no gacokie na milioni imwe ni guthukuma mbia muirio cokie mbia no riu icio tugigukorwo i grant ici mbeca cia hasara no riu ni runi urariha interest koguo runi ruu ri na economy urani hana ri ukaremwo ni kuriha nikio rona andu aingi muno maremetwo ni kuriha mbeca icio ini atiriri circulation ya mbeca ihanikaga atia bururi-ini tondu gukinya handu ati riu thirikari ni irahe nginya muingi mbeca ta icio cia runi na ki he mundu ndonire muthomi umwe agithi na mbere na gukorwo ikira ciuria akiuga ati gucie ni mwandiki mu mabuku akiugire ati thirikari ndongu ndirutaga wira na njira ya kuhe aikaria bururi ucio mbeca nigetha kuoneke kwina utonga ri citizen no wagirwo ni gukorwo na mbia ti thirikari it is opposite nigetha bururi woneke wina ni mutongu ri mwananchi citizen no wagirwo gukorwo na mbia ti thirikari riu thaici ni thirikari ina mbia mwananchi ndari ni mubore aboretwo kahara ni uko nja yothe meuko yothe icomoretwo nja yothe ndiri onaki muthirikari ni wina mbia na riu gucoka kuhana ta iracokeria mwananchi mbeca ri ni kumahingica tondu raneo kindu gitegũteithia tondu ona gutikire na circulation ya mbia nikio rona biacara irathii kihingagwo tondu nie no ngoro ndina mbia na we nduri na ndahingura nduka ya mutu na we riu nduri na mbia cia guka kugura mutu ugathukira nduka-ini what am I going to do ni guhinga nduka giturani atiriri mundu gwitwo Waweru long term kindu gitagwo long term solution na rini twari huthikite muno ati ni twethe kihonia gia gutura tucoke hau ha subsidy subsidy ri tugunda kwira ri thirikari hetuku yaheaga mundu gwitwo producer subsidy no ruto rugire aca kana consumer augire undu tugucenjia icon fertilizer tutigire ni twaheana haria thi niguo akuritie kindu gigwitwo production magutari arauga atiriri ndigucoka kunengera andu aria makoragwo meharia aria makometereire maguta ati ni ugwa subsidy tondu bururi wakiragwo ni bilioni ciganona no wakauga kiu ni kindu gitagwo long term effect hihi ri andu ni marahiuhia maundu na njira nene makariganirwo ni gutigirira ati thirikari iri ona undu ireciria wa miaka iguka kiu ni ukunjokeria mheshimiwa ni akinya ndenda na gitio kinene mwerekeri wakwa
ututware break ya dakika cigana na ikone mote mu mamohoro tuko tugithomerwo mugeni wakwa wakiri ni akirikia gukinya guku studio niguo tuko tugikiaraniria nake koguo mwerekeri wakwa na gitio kinene tukorwo tugikiria no ni turacokereria na ndereti no ndugetikire guthiora mitambo nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira tutaga wira wa kwendia hema nigeka na ngonia kino wira ura ndiraga na goko ni nitutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni goko kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarira-ini ya mwihang'iri turi na mwihang'iri witu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni oguku ceceni-ini ya Muthingi TV na nie Mwangi wa Murugi mithako marefeta nyimbo cia unduire tucunjĩ twa bibilia nyitanagira nani MC Hype Jemo o juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko tugathoma tugakena na tugacanjamũka Mwiroreri karibu sana director wako nekorwo kaundu twagika aya muko amelia na mahesho na rikia ukimwiri horo cio nditwacokereria karibu sana we uragithi na mbere na gutwirorera mheshimiwa karibu sana thengi muno na warikia gwikinya ni ndamenya mihano no mingi to gwaka bũrũri karibu sana kwa Muthingi TV tukwanjĩrĩria na mũndũ gwitũ wa werũ haha nuko twĩkĩrania maũndũ maigana megie ũteti na ũtongoria wa bũrũri na tuko tukirunga maũndũ maigana ona na kũmũrĩka maũndũ maigana ona tukwambĩrĩria na mĩario ya wĩiguano ngĩrĩa thina mbere nĩ twakĩiguire mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua gĩkiuga atĩ ona hatirĩ kĩguni hatirĩ bata wa mĩario ĩyo gũtirĩ handũ ĩrathiĩ thengia ya Raila Odinga kuga atĩ ĩno nĩyo mĩario ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithia bũrũri wone waku nĩ ũrĩkũ mheshimiwa Kenya mbengĩithie mũrori wa TV ĩno tũhete gĩtĩo mũno wĩtagwo Muthingi na nĩ rerwo mũno asante na ngeithie mũrata wakwa wĩtagwo Waweru na ngwĩciria nĩakĩarĩtie wega wa thirikari ĩno tondũ ona guo ndĩmũkinyĩire kwa mũciĩ na ndĩrona kwao gĩkũyũ maũndũ ti moru mũno ndĩrona marekĩra mikinyo ũtukũ na arigwo katarona wega ũcio rĩu nĩkĩambe ndĩkĩarie ũhoro wa mĩario ĩragĩthiĩ na mbere ngugĩte nĩkĩarie mĩario ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Kenya kwĩ mũthuri mũtarĩ waiganĩra kumĩra ithurano ciambie gwĩkwo na rĩu no gwĩkirwo ta kũkwario akĩhorahorerio hanini no nĩ mĩario tondũ mĩario yothe no nginya andũ mekĩte watho hanini tondũ nĩ mathomete watho no nginya gĩkorwo na kĩrĩa gĩtagwo gũikarĩra thĩinĩ wa kĩwatho katiba-inĩ either ĩkagera njĩra ya mbunge kana njĩra ya referendum tondũ nĩ tũĩ kwĩna mĩario ta ĩyo ĩngĩ yatongoretio nĩ Kofi Annan na nĩ tũĩ atagwo Accord nĩ yathondekeirwo mũtaratara ũrĩa kũingĩra mbunge na magĩthondeka thirikari ĩrĩa ĩtagwo ya nuthu mũgate ĩrĩa kwakĩgĩrĩire na two principles no rĩu ĩno rĩ
by the time igakorwo ikirika maundu maingi maraririria hau tu maigite o muno ni Wanjiku mararanga muture wa iguru ukirwa mutu ta ni ndagera handu ndona raima 179 riu urathi gwite uguo by the time mako makiaria oro ucio wa mitu gakoriganire okori uhoro uri ungi wa saba to ni ndirona makiaria ucio ni mwitukenirie ni ihinda riu ndora tungiwa ndona mwega wa ririo ni uri CDF gukorwo ikiingira thiini wa katiba ne korwo ati ndirikoragwo kiagagio haga na hare hangi na tucoke ni radio menyaka bunge no itu ni koragwo itari nyumbe wega ki gender ni turamenya ni mathondeka undu guko na 1/3 no horo ria president uria wiku thaici wakoretwo akiuga na riria twari na wawiru kuria Bomas mamugiririe jamwitagwo winner stakeholder riu ni hindi tugwithondekera mugathe Raila Odinga igiti gia opposition niguo akiaragia kuria bunge na nijue Kalonzo no akiritwo hau akiroreka he kaundu nake no gukorwo na opposition leader na bemo na namba igiri na hi namba itatu tukiroga kinya mathakaru ni ungiona kau riu moyo ndo ti amuingi ni yao riu igusaririo Tabarira muingi riu ri angikono urasturago na muturire wa hori angiko riu thirikari ni ragerio ria wothe mutungi ukathiri angiko ni ragerio ria maundu mangiuka magirite manduri riu ngirora maundu mamareke koko ni sukari urariririo ria na nikio president ena mission kuria western maundu maya makoretwo makihutia andu koguo mĩario ĩno ti ya mũingĩ ni andu maratucaria tuthenya twao okorwo ni Raila agiheo gatika opposition agikoragwo na tukari turamwehereria andu na akioneka handu ha kwaria handu ha gutinda magikira thaburia na haha riu weo ri ti ya mũingĩ muno na ikiona deputy president makiuga ni akurorera andu aya kana ni mekuona kaundu uguo tondu maundu bũrũri no ũrathi na mbere budget ni njike na minister mekuo mitaratara yothe ya thirikari hatirĩ ũrũgamĩte koguo na rĩrĩa ĩkarĩka kana ikagera njĩra ya referendum kana kĩrĩa tiga gũthũkia mĩario ndũreke njarie mĩario mĩega gũtirĩ hingo ũngĩkorwo atĩ woka atĩ wanjie gũthũkĩrĩria mĩario maũndũ makwa rĩu nĩ mũdemokrasi yuga atĩrĩrĩ mũndũ akarekwo akaria riu ni ugumana ihinda riaku ria kwaria democracy ri akiambiarie riu ni aririe mĩario yake yothe no ndũngĩkĩwota atĩ uge atĩ prime minister nĩ gĩtĩ aretherwo hĩndĩ ĩrĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩario yanjirie endi no wĩ mũira atĩ gũtikoretwo na mĩrũrũngano koguo ucio ni ĩyo ni step imwe njega atĩ gũkoretwo biacara nĩ irarutwo tuge atiriri na endi ndũngĩũka ũtwĩre haha ũke studio ũtwĩre atĩ mũtu nĩ 179 atĩ ũthire wathi studio wathi supermarket wakorwo 179 ũrakibwa 179 atwatigirwo nĩ thirikari ĩrarĩ ho endi 179 kwĩna mbembe ici rĩ ndũngiuga atĩ nĩ achievement 179 mũtu hindi ya mundu wa moko araheo ciringi 300 agura mutu na agura maguta na agura sukari aweru hatagiriria andu aku ati ora he 300 we riu kwenda gukikehoka Kariuki ukingitire na ndina njuge ni muno andu angikwa weru mahe andu moko 300 nitwimire kutene gwitu maheagwo 600 na ndaigua ndi very sorry angikwa weru gwa heaga andu ciringi 300 ni ndiga ndaigaga tondu mundu wendaga gutongoria ni ukonsider niona ndire na wira wa kuheana tondu ora ndi na wira wa kuruta wa kuheana no ni njui ati andu aingi aria maheagwo mawira nginya ma kurima maheagwo 300 ndikirikie riu ndingia rekordikie na ni ukiwe thirikari itu ni iragikiriti mawira maingi mariko ona ta kwanyu ni kurakwo nyumba na ni gwikia defense niguo andu makorwo makiona mawira acio riga maheagwo 300 andu moko maheagwo by standard 600 kuria kuheandagwo mbeca nyingi no riu aria maruta kwa wena ndamaiguira tha na mabundi magakĩambia na ngiri na meri rĩu bũrũri ũngĩkorwo ũgĩthiĩ ũguo na gĩkorwo akĩrĩtwo mawĩra no ũcio nĩguo wa bata rĩu rĩrĩa twarĩ hana wa werũ rĩ nĩ manegenaga mũno bũrũri anga kĩ no rĩu mangĩona maũndũ nĩ marambia kwĩiga okorwo nĩ maũndũ marĩa thirikari yeranĩire maingĩ rathiĩ ũngĩrora the president nĩ akoretwo busy icigo ciothe na no amenya ambĩrĩirie gũkũ gwitũ Mount Kenya arathi kuria kungi
no project cirathundurwo na iria ira ringi cia kwa central ri utwire central iria arahithundurire ukiaria ri utwire central ri irahingurirwo project ina na project ina na project ina edi muthuri uyu yetagwo Waweru ri ukuririkania aima Gikuyu ithe tiguo kwao na ikujigwa akihoya kura ina nĩ ndamwiguĩte akĩhoya kura angĩrora bara ĩha yakwamire mĩaka ta 3 mĩthiru rĩ ĩno ĩtagwo Waiyaki wĩthiĩte kinya Rironi rĩ ndĩronire nĩ ĩrakwamũrirwo na ndĩrona ĩraruta wĩra kinya ũtukũ project ĩthondekagwo nĩ China huyu ndĩramona me busy ĩ project ĩrakwamire nĩ yao tine yao yagikwamite riu ri riu tutikwaria ri yakwamite riu ithu tutira kura no ni yakwamite kura kwenda fatari ni tuthi na mbere he project ingiretagwo mau ni irakwamite riu gwitu no ngwire gabete we project nyingi cirakwamite cirakagwo ni asengiri riu kuma riu president igirari riu gwitu twathi guthondeka project kilomita 17 izi yakwamite riu iho yumite karure gathikinya kaboco yakwamite kuma 2019 ni irakwamũrirwo tugĩthi maũndũ maya mothe makoretwo makwamite mabara maingĩ damu nyingĩ indo nyingĩ ciathi cikwamũrĩtwo na nĩkĩo president na nĩkĩo tũmũhete gĩtĩo aigire studio mũhenia wananchi ũguo mũrahenia andũ a UDA mũrahenania nĩ project irĩkũ njerũ ndũkiuge project njerũ tigana na icio ciarĩ cia Uhuru nĩcio irarĩkio uga project njerũ ĩrĩa UDA yajitie thini wa centro imwe tu tigana igiri no ni gutara Waweru yagitekeria ndi mutare ni kuga atiriri ria woya thirikari ri woyaga maundu maria marari kuo mega na moritu project icio cia kwamite tondu andu acio matiarihitwo president yo wiku ni ahotete kurira andu aria mena mathiri mau marakwamite na nikio contractor maregete kuthina mbere na wira tondu besa matiarihitwo riu ni create budget irahotana ti gukomba rakombo ati rugure kwa ati ni ahota gu create besa akari hathire cokera ringi ati ndekie ai riu ni ndigucoka kwa project ino Waweru ri na ni kwenda riri Waweru mwega akeroraga TV teno ri na kahinda gake agathoma magathiti agathikagiria speeches ya president agathikagiria speeches cia na nikio riu ri ucio niguo thina to kwi muruga hinge maitho aige ni gutukire riu uguo niguo hana riu hikuria maitho ri atiriri bururi ti uria urari so ni andikirire atire president witu tuwehete gitio ati kwamba kurikia project cia kwamite miaka mingi na cia kwamite ni undu wake ni tondu ni ciagete besa riu cigaikiritirwo cigaithi ciake cikirikite niguo arikia kurikia project ici ri ni kuhota kwambia ingi tondu ukoragwo wi uru ukora he project irugamite haha ni wambia ingi neno ndirikite riu cigethi cirikite ri tondu mathina ma mokire riri kwe maundu maria twi Jubilee twabangite ria yari Jubilee iria yari atongoragio ni president Uhuru na utanoka maundu mangi mareire gatagati mahadiciki ma BBI na andu riu icio cikie nikio maundu twambia gukwama riu mau ni makwamure na nikio na tariu uhoro wa nyumba ti undu mugeni ati president areire wari ho thini wa the four pillar the big four irigite tugwika cikiamba gukwama uguo riu ucio raona ti undu mugeni ucio ni undu wacoretwo wega no ngirora wi thiini wa nyamu ya Twitter Vision 2030 iyo wabangitwo ati twikinya miaka twikinya 2030 thirikari ya iria tondu kikiyondeki ya Vision 2030 yokite na president Mwai Kibaki gikioirwo ni Uhuru wega mena kiria gutanoka mathina ma magiukire ini wa kirikana confusion iyo na tutigwicoka ho nikio maundu mau mathi marikite wega na maundu maingi muno marikite ni maguthi mekikite riu ungirora no you are taking a lot of time ni ndagikira nituire riu teto ciaku kiario oigare ndahenania ndenda kurunga Edi no kimenye koma hakuhe na kanitha nginya maheri Edi ndenda kumucokeria na ngwanjiriria no horo wa mutu hindi roima ukiria igana ria 70 kindu igana ria 70 kindu ona kone 72 mutu ucio nduri na raithi tutikiwita wina raithi tondu turaririkana atiri president aigire akiga Biblia yathi uguo mutu wakorwo kiuma ciringi 50 it was a promise no ni tondu iga ndathikagiriria ndeto cio ciaririo ati andu airi ati it was a promise aigire akiga Biblia yathi mutu gukorwo 50 uthikagiriria TV ire raria ba Edi wacoka Edi acoka iga atiriri ati thirikari iraka barabara na iraka project
central niĩ ndĩrenda agwete project imwe njake tondũ project iria ciho na iria cirathiĩ na mbere na nĩ ngugĩte rĩngĩ project iria irathiĩ na mbere nĩ iria ciakagwo na phases koguo project icio no gũthiĩ irathiĩ na mbere ciakagwo na phases gwitũ kĩndi pharmaco kwĩna barabara cirakwo barabara imwe rakwo na barabara icio ciarĩ ciakwo na phases cigana ithatũ na ciakagwo na World Bank rĩu nyonaga Kĩmani icio agĩthiĩ kũheria andũ hau atĩ nĩ oraka nyo barabara icio ciakagwo nĩ World Bank na project nĩ ndĩmũkoraga akiuga tiga kũnjĩra atĩ ũrwangararia nĩ ndĩmũiguaga na wa gwitũ wewe wa Kabete nĩ wa Kikuyu no ndĩ wa Kiambu County no we ndũrĩ wa Kikuyu ndĩaria ũhoro wa Kikuyu ndĩaria ũhoro wa Kiambu bona Kĩmani icio ago akaiga atĩ nĩramũhe kabarabara gaka barabara icio ciakagwo phases cigana ithatũ barabara kamwe gagĩakwo nginya primary-inĩ ya kĩndũ Pharmaco kau kage karĩmo primary-inĩ gathiũrũrũke gacoke harĩa gardens project ya mbere ĩyo ĩngĩ ũrĩa ũra confirm kwĩna contract ũrarutĩra thaa ici kwĩna no World Bank it's not thirikari wĩra ũrĩa ĩrutĩte mũnene thirikari wĩra ũrĩa ũrarutwo wĩra nĩ ũrarutwo iyo no yo barere irakwo na ndaiga iciakĩtwo na World Bank iciakĩtwo harĩ thondekwo harĩa primary-inĩ no tiko wadakĩmaka mũno bara ĩyo yatigire ĩhetwo mbia nĩ Uhuru wa Kenyatta na budget ĩrĩkũ na budget ĩyo yarĩho magĩũka makĩenja kuga atĩ mbia gũtirarĩ mbia makĩhũthĩra mbia ciothe aha endi aratwĩra atĩ matikombete mbia mbeca iria ikombetwo nĩ thirikari mwaka ũcio ũmwe nĩ nyingĩ gũkĩrĩria mũndũ gwĩtwo Kibaki akombire mĩaka 10 arĩ thirikari-inĩ 1 year only kadege fact na is a fact nĩ wega atĩrĩrĩ ibiro rĩhe gĩtĩo na nĩ ĩrogĩrwo nĩ andũ online na nĩ wega tondũ rĩrĩ ndaria ũhoro ũrĩa ũrĩ ho werũ arĩthi arute wĩra handũ ekuoya Bible ehĩtari ĩya atĩrĩrĩ nĩndĩragio ũhoro wa ma nĩndĩrĩgitagĩra nĩndĩraria ũhoro wa ma kũhitithagio na Bible mũndũ aigaga atĩrĩrĩ these are the facts ũkarĩta facts akaiga atĩrĩrĩ thirikari ya kuma rĩrĩa William Ruto ile thirikari domestic borrowing rate nĩ mbeca ici na agatwĩra facts no ete gũkũ tondũ ngombo yoyagwo maita merĩ nĩ wega kũmũtara yoyagwo domestic na international atwĩra atĩrĩrĩ kwĩtwo mbeca ici na ndĩrĩmwĩre atĩrĩrĩ budget ĩrathondekwo rĩ tondũ nĩ kũhoya Ngai agakĩona gĩtĩ nĩguo aingĩrage handũ ĩyo ũhoro ũrathondekwo budget ĩrĩa yatigĩtwo nĩ mũgathe Uhuru rĩ na nĩyo ararĩkirie nayo nĩ hĩndĩ ya mbirĩo ya kerĩ nĩ yarĩ na provision ya borrowing na ndũngĩmĩeheria nĩguo mĩeherie nĩ ndĩmwĩra no nginya ke supplementary budget koguo njĩko nĩ mbeca cia factĩtwo cia ngombo no nginya cingĩarĩkĩrĩire tondũ we woka wakora ũndũ mũbange na ndũngĩũcenjia na mũndũ acenjagia only 1% through weka supplementary koguo budget ĩrĩa yahĩtũkĩtio hĩndĩ yao agĩũka kũhĩtithio no menye President William aroka agakora budget already hĩtũkie koguo tũraria ũhoro wa promises the president said that president ũrĩa wĩho cukuru nĩ ũngĩũka na mbembe kono wathikagĩrĩria endireke kono wetagĩrwo gathikĩrĩria endireke njoki ngwĩre haha president ũrĩa wĩho oigire atĩrĩrĩ mwarimu waku aigire atĩrĩrĩ endi aigire ndegũkomba nwanyita ndari ũhoro wa atĩ budget atĩ yokire budget ĩna ĩhana ona koguo nĩ ngakomba tondũ budget ihana ũũ aigire ndegũkomba tũrĩ ho he kĩũria ngũrĩtie Waweru Ndĩtanagĩra twakinya handũ tũrania atĩrĩrĩ thutha wa maũndũ maya mothe rĩ Mũkenya mwaka ũmwe rĩ na maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere rĩ nĩ gũkinya handũ aiguĩta ekũnoga na maingĩ marĩa erirwo ta megũkorwo mategũkinyanĩra nĩ kũringana na harĩa tũrĩ rĩ ngenda twarĩrie ũhoro ũyũ wa ma kĩũria kĩu gĩgũka tondũ nĩ njũĩ nĩ ũthiaga ground nĩ thiaga ground na kuo tau nĩkuo twatinda ũmũthĩ twatinda na president twatinda na MP witũ wa macukuru nĩ gũkĩona mĩtambo nĩ twatinda kũu tũkĩambia project iria tũrakĩambia twenda kũrutwo tũrekĩra perimeter wall no nĩ through initiative yake ya CDM gũkũ nĩ kũngĩ tũrathima bara iria cirathondekwo kũrĩa tũratwarire contractor koguo no nginya tũgĩthiĩ tũkĩria andũ ehera ibara nĩguo bara ũkethondekwo twatinda ground mwanĩkĩrwo ona ndĩ na rũkũngũ na ndaigua producer wakwa akiuga ndokana gabuti twambĩrĩirie wĩra thinacara na gũtigũkĩũrio no ũyũ waitira obici wa wende ũkĩũrio rĩu rĩ kwĩ ndĩ hihi andũ maronete ta maica me igũrũ na nĩ ma these are global thing nĩ kĩndũ gĩ bũrũri wothe na ndakwĩra ngira ngĩũtarĩria mabũrũri maya mena mathĩna maingĩ
nirageria taru he mbeca ciĩtagwo stabilizer rĩrĩa wagũra maguta maku rĩ he mbeca nyinyi ũtinagio ciĩtagwo stabilizing fund nĩ ũrona nĩ cirathiĩ rĩu tiga Kenya tũ mbeca icio tũngĩrakũra maguta goro gũkĩra kũrĩa kũngĩ taru andũ matarĩ na mbeca icio nĩ ũraigua mabũrũri maya matũrigicĩirie nĩ marakaya nĩ maguta mathiĩte igũrũ nĩ ĩrageria o stabilize ũkĩhũra ĩkahumu yaku example ya bũrũri ũrĩa tũriganĩtie kiri oganda maguta makĩrĩ na goro tũrathiĩ kũgũra maguta Tanzania tũrakĩra Tanzania wewe ũrĩgĩte Tanzania rĩtie kũhenia mũthikĩrĩria tũragũra maguta Tanzania rĩu kĩndũ nĩ athũkia maĩraini mothe maithoto of thinking na nĩ ũru mũno rĩu tũkaiga wewe rĩu ndingĩtegera ũhenanie ndĩ haha thaa ici rĩ thirikari ĩno nĩ yaigire atĩrĩrĩ nĩ gũ-subsidize thĩinĩ wa production okorwo nĩ tohoro wa mbembe na tarĩu nona fertilizer rĩu yũkĩte kinya 2,500 tarĩu gwitũ trailer ndero yaitire wetatũ rĩu gũtirĩ ona ĩmwe kũria ciothe nĩ nguthi arĩmi nĩ moete tondũ na nĩkĩo ũrona nĩ tũrarĩ na kĩmera kĩega hĩndĩ ĩyo kwarĩ na kĩmera kĩega kĩa mbembe no rĩu tondũ kĩrĩmaga rĩ tũrĩ twarĩ na kĩmera kĩega na bũrũri wothe wĩna kĩmera kĩega kĩa mbembe na nĩ hĩndĩ ciroma nyuma ndĩya ndũkĩreke ndĩkie endi nyuma ndĩya wakwĩra atĩrĩrĩ ndũngiuga atĩ kĩrĩma rĩu angĩkorwo ndĩgĩ nĩ haragĩria na riũa rĩ ti bũrũri wothe ndũngiuga atĩ kwĩna kĩmera kĩega ndũkĩreke ndĩmwĩre endi thuga nyũmba yaku handĩte mbembe ithatũ itagĩrĩria maĩ marĩa weyoga namo ndĩya nĩ metagĩrĩra mbura kũmwĩra atĩrĩrĩ na nĩ wega atĩrĩrĩ ndĩya metagĩrĩra mbura na gũtirĩ nĩ ndĩrona Grace Mathua hau akĩregera kuma Naivasha na nĩoĩ kwao nĩ marakĩgethire akiuga heo kahinda kwĩna mbura nĩ ndĩrona akĩhe rĩu angĩkorwo nginya thikĩrĩria nĩ maiga heo kahinda njariĩ rĩ atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa subsidize nĩ ũndũ ũratika rota time rĩu angĩkorwo ndĩrariũka kĩrĩke tũtigagĩtinde haha na nĩ ũrarakaria mwarimũ waku nĩ ũrota ũtakũheire discipline ũrĩa kwagĩrĩire agũtũmaga mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu rĩ kwĩna kĩmera kĩega kĩa mbembe na nĩguo kuuga atĩrĩrĩ hihi tũgĩgĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thutha wa mweri ũmwe rĩ ũguo twaiga mũtu thaa ici wĩ 179 rĩ watu wakorwo kiuma 120 hau ũguo na hau tũtingiuga nĩ horu mũndũ wothe tondũ na niĩ ngiuga haha njuge mũrĩmi atĩrĩrio tondũ no tũkwenda okorwo nĩ ta gwitũ kũrĩa tũthurĩtwo rĩ na kũrĩa wawerũ akiumĩte rĩ ũngĩrora tohoro witũ wa matumbĩ ti mũũru okorwo nĩ tohoro wa iria rĩ arĩmi aitũ nĩ marakenera ta ũraima 48 kinya 50 rĩu mũndũ mũrĩmi ũcio nĩ ekũhota gũthomithia mwana wake na iria rĩu nĩ ũkuona thirikari ĩno nĩ ĩkĩrĩire mũno ũrĩa kahũa kangĩeherio cartels ici cirarĩ kuo nĩguo arĩmi aitũ na andũ aitũ tũcokie harĩa kahũa karĩ koguo rĩu ti kũũru kwĩndĩ kũrarĩ na inegene hĩndĩ ĩno kũrarĩ na andũ maonete ta igoti rĩathiĩ igũrũ no rĩu nĩ maũndũ nĩ macoketio na andũ makona atĩrĩrĩ ona igoti rĩrĩ rĩ angĩkorwo tũrarĩha nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere na wakwo rĩ na no ngwĩre ta rĩu gũkũ gĩcigo gĩkĩ gitũ twathiĩ ta rĩu tondũ niĩ na wawerũ tũrĩ agĩkũyũ na gabete no mone na wawerũ nĩ eka wega nĩ iga kwao kĩndibamba kwĩ maragita mararuta wĩra na kũrĩa kĩnota rĩu ndona kũu wothe no maragita mararuta wĩra mũthenya na ũtukũ rĩu andũ mangĩkorwo nĩ mararĩha igoti na makona wĩra ũkĩrutĩka rĩ na kĩndũ kĩmwe tũngĩcokeria thirikari ĩno nĩ igeretie kũhinga marima ma wĩici tondũ ũcio nĩguo ũrarĩ thĩna mũnene niĩ ndĩna kĩeha mũno tondũ mũndũ wothe wa UDA kanua gake nĩ maheni matheri makorwo me maheni matheri ndĩrenda kũheana fact ĩmwe thirikari ĩno rĩ kĩrĩa ĩreka nĩ kũhinyĩrĩria mwananchi na ngũheana na maũndũ matatũ thĩinĩ wa budget ĩrĩa marekire rĩ ũngĩrora indo iria tũrehagĩra income like tourism for example thĩinĩ wa budget marahĩrwo 1.2 billion tourism na nĩyo tũrehagĩra mbeca iria nyingĩ mũno no kwĩna obici non-existing obici itara exist ta ĩno ya Mudavadi ĩhetwo 1.195 billion kwĩna obici ĩngĩ ya prime minister ya mũndũ gwĩtwo ya president ĩhetwo bilioni 3 obici icio ihũthagĩrwo kũu obici ĩyo reke njuge ya president na ndĩreciria ta ciĩ thiru rĩu na ndĩreciria ta ciĩ thiru ici ithatũ ici bilioni 3 rĩ o ndĩrĩ nĩ ũndũ wa ndege kũgũa ĩhanire
gitararikire ni thiru office ya deputy president hetwo 3.2 billion State House hetwo 6 billion Tiganu office ya president na state neguo cigaitwo office ya president hetwo mbeca na ministry iria citurehagira mbeca ri iria ciagirwo ni gukorwo cihetwo mbeca njega mbeca nyingi nigetha icokie mbia ri cikaheo mbeca nini you understand koguo economy ri gutire hingo riri kura nigetha riteithie mwananchi tondu hena andu me hau mareciria uhoro wa nda ciao edi gutire hingo angiaria wega kana angiaria uru wa thirikari tondu ni muhunu no riu mundu muhonu ndamenyaga mundu ngene ahota ndamenyaga mundu rari ana giciko ri ndamenyaga mundu no nginya ugitire mundu ngiatiririo haha tondu nake wa weru ri ndararire mundu rani ana giciko ri ndamenyaga mundu rani na nikio uraigua akiuga atiriri ati muture 179 wagithoma budget hamwe atiga augangi Ruga kibea na isi yothe okore budget ni goragia horo wa budget goragia horo wa ri ondo important wagiro no gukoro ukiheo gwenda kuheana example ondo important wagiro no kuheo mbeca nyingi to ni ureha income no ondo utari important ri no aheo mbeca nyingi ukenda kuga hena mbia irahuthika na njira na njira itagirire ndenda kwaria uhoro wa fertilizer fertilizer ira turahirwo last time ni kuheano yaheanitwo kuma bururi wa France ukaheo Kenya twareherwo ugiukokie fertilizer tukienderio mbeca icio nĩ twagĩrĩirwo kwĩrwo kũrĩa ciathire gwĩka kĩ TV ĩno ndĩagĩrĩirwo kũhenanio koguo ũrenda kuga fertilizer nĩ kũheo twaheirwo fertilizer ĩrĩa yokire yaumĩte bũrũri wa France nĩ kũheo twahetwo ya kũhe yarĩ donation ndĩagĩrĩirwo nĩ kwendio yagĩrĩirwo kũheo mwananchi nĩ wega gũkana fact yagĩrĩirwo nĩ kũheo mwananchi free of charge nigetha mwananchi areme Russia yaheanĩtwo nĩ kambuni ĩtagwo atĩa tutiri na no mbeca icio nĩ kũheanwo ciaheanirwo fertilizer nĩ kũheanwo yaheanĩtwo yaheanwo rĩ yagĩrĩirwo kũheo mwananchi nĩgetha akũrie mbembe nyingĩ akũria mbembe nyingĩ rĩ mũtu ũgĩe kĩ ũgĩe raithi reke tũtige kũheagwo kĩndũ nĩgetha twĩke atĩa tũheagwo fertilizer tugacoka tuka expectwo ati ni twaheo kindu kindi mucokeria horo wa budget yani kindi mucokeria horo wa budget to ni ahutia na ni uru muno kuhenia athikiriria mendete TV ino ndaiga ndina fact na haha ni uru tari nona ni ndina fact ino ni ndofu maize reima bea cigana ino ni gutumiro ndaitumirwo ndofu 169 haya basi thirikari ĩngĩkiuma gwakima tu thate no tuthiĩte wega no niĩ mana thĩna na price ona ti handũ nĩwe waiga 179 nĩngũkararĩtie niĩ ndigũkararĩtie ũhoro wa price ya mũtu nĩwe wetu wa werũ rĩ ndiakenda gwĩka tũmathabu tũnini nĩguo amenye understand budget nĩ kuga atĩa rĩrĩa budget yathondekwo ya presidency rĩ tũngiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa twarĩ na ambassador wa America Mega White nĩ arigire kambuni iria manegotiated president agathii America akarehe investment na mweroka gwitu Kiambu he kambuni itagwo Modana iria kwandika anake na iritu gwitu 5,000 irahingũrwo Ruiru nĩ irathi kũrĩa gwĩtagwo Ndogo Kudu nĩ irathi gwĩtagwo Bungoma kambuni cia America kambuni imwe ciratariũ kambuni 20 president yahotete ku negotiate cigoka ku invest gũkũ na cirarehe GDP ukiuga atĩrĩrĩ ha nĩ haheo mbeca rora output ĩno ĩtagwo input gũtarĩria nini na mũthikĩria kimenye mũndũ input ĩno ĩkĩtwo haya budget nĩ mũthikĩria ndĩatarĩria budget ĩno gairwo ya president nĩ ahotete gũthima bũrũri maingĩ kwende delegation cirarĩ gũkũ ũkore Tabarira nĩ yoka iga nĩ tũkũruta wĩra nao okorwo nĩ Tabaranja nĩ macokirie kinya project ile mabada cia dame nĩ tũkinya president the prime minister wa Ngeretha erekeire gũkagũkona even the prince the king himself nĩ ũndũ wa maũndũ maya president mathiĩte makanegociate ihinda rĩu nyinyi magũkorwo magũteithia andũ aitũ ũngĩrora ciana citũ rĩu nĩ cirana mĩeke mĩingĩ hingũrĩtwo mabũrũri mananja na kĩndũ kĩo kĩbata tondũ kĩndũ kĩmwe wa werũ tũramenya ciana citũ milioni 5 citirakũroka na ndiko president ni ahota guthie nja maga strike deal gugakorwo kwa andu meguka ko invest guku na gwicire konye nyuma time ni ngia gutarĩria the deal miaka mieri 8 ile America companies
cia invest guku citiongoretie na Moderna citiongoretie ne kambuni nene muno cia America nigutarithia gukuhe breakdown yothe ni tu kambuni ta cia Netherlands what they are doing in kuria Naivasha tondu president ni ahota guthi ku negotiate moke tuthi na mbere tugicokaga thirikari ĩngĩ kiuma our export yari at 17% indo iria tũratũmana nja vis-a-vis na indo iria ciimana ciroka na gũkũ na nĩkĩo ona thirikari nĩkinyĩtie rĩu tũrathiĩ gũkinya 22 ũguo nĩ kuga atĩ indo iria tuothe tũraproduce gũkũ nĩ kwĩ thoko cihingũrĩtwo cia nja na kũu nĩkuo gũkũria economy tarĩu nĩ tũraigire president nĩ ahĩtĩtie kaiga okorwo nĩ iratũ tarĩu kwaya gwĩgĩthĩnjĩro kĩ harĩa ndagũrĩte na nĩ kuo mũrahoyaga kura kũguo ngothi nyingĩ ciumaga kũu handu ha ngothi icio ciheagwo ngui gukorwo gwĩ kambuni ciroka gũkũ cigathondeka njũa icio cigatuĩka nĩ ciatuĩka iratũ gĩakorwo gĩtirĩ na goro mũno na anake itũ na airĩtu aitũ nĩ mona wĩra ĩyo nĩyo njĩra okorwo nĩ itanda rĩu citiriumaga na gũkũ China tarĩu akomagĩra gĩa China rĩu mũcethemana waku kwanyu nĩ arĩhotaga gũthondeka gĩtanda ĩyo nĩyo njĩra ya gũthiĩ nenda kũhutia handũ kanini mostly ũhoro wa economy tũngĩaria ũhoro wa mawĩra tondũ hau nĩho ekwendaga kũhutia no hutie one agriculture itanathi production ya indo ici ingĩ cia production agriculture nĩ affectĩtwo mũno kuma president Ruto aingira wĩra one ndĩgwĩciria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ ũrĩ wona makandamia mekĩrĩtwo mĩnyore makĩendio no kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩranjĩrĩire kũingĩrĩra wĩra wa makandamia nĩ ũrona barabara ya Rũirũ makandamia mekĩrĩtwo mĩnyore makĩendio nĩ ũrona monete no tene gũtirarĩ wĩra ũcio tondũ nĩ kũrarĩ na market ya kwendia makandamia koguo ndũngĩronire makandamia makĩendio thĩinĩ wa hawking ndũngĩronire hawking thiĩ Rũirũ njĩra ya Rũirũ nĩ ũkuona makandamia maingĩ mũno makĩendio na mĩnyore na tene gũtirarĩ makandamia marendagio tondũ nĩ kũrarĩ na market ya Kenya ũngĩthiĩ kahũa thaa ici andũ arĩmi a kahũa Uhuru akiuma kahũa karĩhagwo ciringi 100 kahũa thaa ici reke ndĩkie kahũa thaa ici gatirakinyia ciringi 50 macani macani thaa ici nĩatwĩre mararĩhwo mbia cigana gũtirĩ mahake ĩthiĩte thĩ biũ mbembe nĩ ngethe kũndũ kũingĩ ithuĩ tingethe kũndũ kũingĩ no iga gũtirĩ ndaiga nĩ ngethe no gũtirĩ na kĩmera kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩrĩa kĩngĩronekire nĩ ũndũ wa fertilizer niĩ ndaigua tha mũno angĩkorwo wĩra ũraiga ũtongoria andũ mũndũ agĩtongoria andũ ambaga gũthiĩ gwĩka homework nĩ homework nĩ njĩkĩte I'm telling you what is there kĩndĩ mwĩre macani to rĩu kwanyu mũtihandaga macani kwanyu no nĩ ndĩ mũgũnda wa macani rĩu rĩ nĩũkũreke ngwĩte gũtarĩrie we niĩ ndihandaga macani no nĩ ndĩ mũgũnda wa macani rĩu rĩ na nĩ njũĩ ũrĩa macani maragũrwo nĩkĩ tondũ ndĩrona rĩu ndagĩka citũ nĩ ciathira ndĩngĩrĩ tũrĩũka na bate macani nĩ mathiĩ akinya na kĩgandi na kũrĩa mũraruta maybe different na macani mamba kũgũrwo na kg magũra kg he kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo bonus gĩũkaga thutha-inĩ na kũringana harĩa tũkinyĩte nĩma mararĩ thĩ no nĩ gũkĩra marokĩra nĩkĩ tondũ thirikari ĩno ĩthondekete mĩtaratara tene macani mararĩ na kambuni nyinyi tu iria cirathondeka no cio cingĩgũra cigakaga gũkorwo cirahĩngĩca rĩu kũrathondekwo mĩtaratara atĩrĩrĩ atĩ to ũrĩa atĩ macani no nginya mathi magĩkwo auctioneer rĩu okorwo nĩ ta kĩganda kĩmwe kana itinga rĩmwe no rĩhote kwendia macani mao mathondeka direct hatarĩ na katero ici ciothe ũguo nĩ kuga atĩ macani matirĩ determinagwo thogora nĩ auctioneer ĩrĩ kanana tondũ nĩo matũrĩte kuo na nĩ waiguire Mbarire amagweta ĩrĩa maĩ mũcemanio na haha Mĩrũ reke ndĩkie tondũ nĩ warĩ mũcemanio ũcio reke ndĩkie ũhoro wa kahũa reke ngũrĩ wa kahũa tondũ rĩu nĩ ndĩrona nĩkũngĩrarĩ kwega mũno na nĩ wega ĩndĩ ĩngĩ kũndiru na cartel no mwaka ũhũthĩre wisdom
ti o bulldozer ondo mangirambire kuhuthira mungirahuthire wisdom tondu ngwenda kumura horo wa iria mungirahuthire wisdom muthie ndio ngetigoka na wewe tondu muthie mwona katero mumenye katero ii wa ndambite guka gwika humwa no wewe taruwe ni research ndi nayo mucemanio mi na ni maundu mara mari ihoro wa ma na ni wega tuga atiri na igire atiri wa wewe uyu maundu mothe mathikari nda guthikiriria niguo igire na confirm wega ona ngire president TV ne koria ore riu ikindi mwire tondu ni akihora ngindi mwire maundu mara ria atoria TV ngure maundu mara makoo magithii na mbere ndecio ndiraguthira ngunda kumwira atiri tariu guku Kenya na maburi ma maturigiceirie ri ni turi kindu gitagwo trade agreement gwe kambuni imwe cirekaga uguo sika import iria na kuja no tondu ni mahingurite kiganda kiao haha Uganda ri iria riu ritina kuririo Uganda ria mutu ni uroni kinyitwo iciri na kuria kungi ni twi kwi kambuni cirathia sika import matumbi na ku sikagereria njira Uganda ari mitu makahuru riu maundu mau mothe ni mahinge ni hinge na nikirona atiriri andu aitu iria ni marakenera andu aitu matumbiri ni marakenera andu aitu kahua ri tugithii uria na tugithii mitaratara iyo irathii ikiritwo ri tugucoka haria kahua ni gathomithagia mwana ni tuona andu matia iria ni gathomithagia mwana na tariu gwitu na kwaya ri kwari cigo munyike cia nguku riu no tucokete na riu aweru mweterere tariu tha iciri kejuga kia muico kwenda thina wa sukari na ni undu mwokoretwo kuo na sukari utuhe moja ndari horo wa sukari otire higogituika ati ugutekio all the time ati waigira studio yatuika yaku ni maheni makurenda otire higogituira wa sukari mundu gwitwo nyaguthi wa muthoni asante sana akiuga na ithu twiguku mundu gwitwo mutungatiri George Ngugi asante sana Anthony Nduati akauga ageithia heshima cio muno Grace kuma kule mwena wa Naivasha mundu gwitwo Young Talents to collect aya ateti ni magite gutwiciria ni mekwenda marumbu uyu nducio mundu gwitwo Murugi Job kuma kule mwena wa Laikipia Jiro wakaja asante sana asalimia ho viongozi mundu gwitwo Gishohe wa Maina kuma kule mwena wa Kafete mundu gwitwo Beth Kariuki nda kurikia sukari yuge atiri sukari mugiri to ma Western na nikio president yeku no kambuni icio cinyingi cia na matiri na nikio ciagwire ni arikitie kuohera kambuni icio niguo sukari utigae kuma na nja utigae gu control ni andu aya moka ma control level cia bathogora ma sukari riu tukoragwo sukari wa kurio kuria Kadui wa kurio kuria Soni wa kurio kuria Awendo ni urendio na murimi ucio akorwo agikena ni magane ni makiri mari kirinyaga guthondeka horo wa mucere niguo turi andu atiriri wira no rathi na mbere na gwiciria ndi nimambitie na kuringana uria andu monete thirikari ithiite kinya tondu president ni athie kurega kwisi iko ciothe ni ona kinya deception andu ni marakena tondu one ni maona maundu maria mereire ri ni mathi gukinyanira na njuge ka muico tondu wa wero ndio ka ni kwa urenda guteka all the time mbeca cia group ni ciambie kuheanwo ko mwe unge mwe 10 niguo muheo mbeca cia group ikare mukehetwo na andu akuru ni mambie kwandikwo mweri wa kenda na mathiire kwandikwo no riri ukakurikia korwo katero cio ni madirwo nao na wisdom mundu atekuhuthira akihuthagira hakiri kahua ni kugia mbeca macani me kugia mbeca na iria ni kugia mbeca indo cio ni kugia mbeca no katero madirano nao na wisdom tondu kira giratuma indo ici ciage mbeca ni gukorwo mundu ucio ndambite gwika study ya katero cinia na wira uria marutaga na uria mateithagia koguo korwo ni marorirwo wega ri gutire kindu kingicokete thi uhuru akiuma macani mari na mbeca kahua kari na mbeca na iria ria na mbia na utororete guiteiria thaici torete kwanjia guiteiria thank you very much ni ario the market no dikirikite horo kete ukiuga uhoro aya uhoro mheshimiwa no nginya njugire andu itu horo na ndikimere aca horera kuma 2017 niguo mundu wa muico woirwo andu aria akuru riu ndikorwo andu angi 1.3 to thirikari ino ni thondekete budget riu ndikuhota kuoya andu angi 1.3 million marihagwo mbeca ni thirikari cia akuru aria mena mawathe ndikimere andu aitu ni muonete riu matunda na hindi ungi tugiuka mweri ucio ungi tondu njo riu tugacoka haha ni nguhoya na itio waweru akamba gwika homework wake wega tugoka ku discuss kurete debate mwanori asante mundu gwitwo Beth Kariuki haya uga bye
mwiroreri thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na twĩmenyerere maheni ma andũ aya tũkĩrĩkia KM Lookup Media ngatho cia mwanya na gũtwĩtĩkĩria tũkorwo haha mahinda ta maya mũndũ gwĩtwo Peris Asante my director Aizo roho na mũndũ gwĩtwo Nita kama marutha kĩndũ gĩtagwo graphics rĩakwa nĩ Kariuki wario atĩ tũcemania mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ ingĩgũthomera mohoro Aishibu asante mũno asante ndĩ he mũndũ fact akamenya thikari iraruta wĩra ngoiga ndĩ ndĩroragĩra no nĩ irakĩruta wĩra Gukenari ni aria mari na kieha ni gukorwo ni makaninirwo kieha ni undu wa gucakaya na aria matigitwo ni endwa ao. Riu ceceni ya Muthingi TV ni irakurehera kamweke ga gutangathithia kimenyithia kia mwendwa